tigota ne maruta gaira na jirane ne muno na nie wau magara wona wega choka gishagi ugucio ngi umwe waikaikara ucio ngi ti munyitane mwae okwira kinene muta umwatage hota kuruta choka deria ibesha murute mugaya ne faita ugo nugu andu arwathia matuhundithitie na nikio ngwenda kwira andu a nyumba itu twendane tutigatuike andu akugucia aria ngi igoti na thutha uno umwe wanyu ni arathie wega muteithiririe no kwaga tuika kirathimo gwiciana ciaku ndugatuike uno umwe wanyu akiambata wira wanyu na gwikata na nituriga thina kau muno nyumba ino itu nyumba iria igaitirwaga itihuranaga inyitanaga igakana mugacokanaria indo ciao magakura no ni turi ga spirit ka wiru gatare kega nyumba ino itu andu arwathi uria mutuonetie ni example jega muno bwana muga na andu amuraga tukamuhegete yo muno na uguo kwerwo uguo je ni kihari auga Nairobi ino indo iria ciĩ bure cianyu take a keen interest in governance tondu ndungĩhota gũcaria indo ũrĩ mũno ũkũrangĩra tigai kũreka irangĩrwo ona inyui take a step tondu kũrĩ atongoria nĩ kũrĩ athamaki indo cianyu mũcarie mũcoke mũrangĩre mũciumagarie tondu mũndũ ũcarĩtie kĩndũ nĩ akũhota gũkĩrangĩra tondũ nĩ ũĩ ruo wa gũcaria kĩndũ mũndũ ũtarĩ wacaria kĩndũ ndarĩ ruo rwa kĩndũ koguo example ya mũthuri ũkomete ũgwĩtwo Gerard nĩ twakena mũno na maina ngwĩre cokanĩria i bamĩrĩ ĩno tũriai rĩtwa rĩa mũthuri ũyũ mũtikae gũkarũa tũngĩkaigua nĩ mũkarũa nĩ tũgaconoka mũno indo icio cia mũthuri ũyũ ũrangĩrai kũriai rĩtwa rĩake rekei rĩtwa rĩake rĩtũre na nĩkĩo ũraigua ngiuga ũhoro wa ũrũmwe mũndũ angĩũka haha mwĩre atĩ bamĩrĩ ĩno yanyu nĩ kũnyitana nĩ mahĩtia rĩ ĩyo nĩ thũ yanyu kana nĩ mũrata wanyu na nĩ ũkũigua andũ a nyũmba ĩno itũ makiuga nyũmba itũ ĩkĩnyitana nĩ mahĩtia kũnyitana nĩ ũru kana nĩ wega andũ aitũ kũnyitana nĩ ũru kana nĩ wega na nĩ ũkũigua andũ a nyũmba ĩno itũ mahũthĩrĩtwo ciama citũ na mũciĩhoere nĩ ciũrĩte njĩra atĩ tũkiuga nyũmba itũ ĩnyitane twaragie kĩmwe tũcokanĩrie maũndũ maitũ tũtwarithie maũndũ maitũ mbere o ciana citũ nĩcio irahũthĩrwo kuugĩrĩria atĩ kũnyitana kwa nyũmba atĩ nĩ gũkabira nyũmba ĩno itũ ya mũthuri ũyũ Gerard mũkwenda nyitane kana ndĩkanyitane bas na ĩyo nĩyo message na bishopu nĩ auga wega mũno nĩo ndikwenda kuongerera atĩ rĩgathi wa Gachagua auga indo igayo kũringana na ũingĩ wa andũ rĩ kwĩ mũndũ arumĩte kwĩ mũndũ wahĩtĩirie rĩu rĩ mũndũ witũ akĩhona kĩndũ rĩ we no rwa nyũmba ĩno rĩ ũngĩturwo nĩkĩ tũrauga atĩrĩrĩ tũtirauga tũnengerwo ũngĩatunywo tũrauga mwana ũrĩa ũrĩ Garissa rĩ ũrĩa ũrĩ wenjerere rĩ ũrĩa ũrĩ Gĩthumo rĩ ũrĩa ũrĩ Nyaikuru rĩ maigana hau nĩ tũrahĩtia rĩu gũkũ rĩ gũkũ kĩhũngia kĩheana bacarĩ rĩ ũheanaga ngiri cigana ngiri ithatũ angĩ makaga kũrĩ angĩ maraheo ngiri mĩrongo ĩnana hau hena waragania rĩu rĩ mũrũ wa Gachagua auga kĩrĩa kĩ metha-inĩ kĩigĩrĩrwo kĩgayo na ũingĩ wa andũ rĩ ahĩtĩirie ũ ahĩtĩirie ũ ũguo njũ nĩguo mũrauga nĩguo mũrauga na njuge atĩrĩrĩ kwenda gũthaitha ciana citũ mũno cia nyũmba ĩno itũ please tigai kũmena andũ anyu endai andũ anyu magĩtĩrio kĩndũ rĩ mũraigua ũru nĩkĩ ciana icio ũngĩhungia arahe ngiri ithatũ rĩ ingĩona ngiri mĩrongo ĩna rĩ no ciethwe rĩu ũyũ ũramena andũ anyu nĩkĩ no ngauga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ
kwega imatuini todu twanona adu acio miaka mingi kwale kamotho kamutia thimuthira ona kamotho muthi ni kwale kanyinga kagutiari ni kwale mweje kagutiari adu bacio batura gwaku no isurire chokera no isurire chokera no ni gakena muno todu atuni adu ituri ogi muno ni Ndilari kirie kuria uru mwaru uriri, na ndilari kirie, na dikuwa kerera. Todu dati kiriria. Adwa ito manjitani teta habimiti. Niyo faro ama. Nwa togolia iganona maku wali hau na hau. Na uwe hede kahua keru ete. Andwa namara hura uru mwaru uriri. Na tukega ania ido, tukiuga ido iganio, kuigana na wige wa anduri. Uwe hede marakiri akanyamu. Nona mwado idumo hegeite. Minister mwenano wanyumbeno hori. Alavi itena haanya ururu. Alavo deka ilio nyingi. Aleta mae msi yegana ya mirongo etano. Mena le ule. Deta isho kasha guara alia. Dei muhura dena chio. Muge tijaga. Nyo kapira. Alavu gado maigana nyoneke. Ado matire maigana na. E uru mwene wake. Dole na weira. Ado maranyu itana neke. Marari ala mahemudu giri mirongo ere. Mea kiromo hukol maramu ilare ule. Eto ishi wito tutiki wata kutu wala kulea doi. Wedi umere hii. Ishi wito tutiki kakia. Todo uguwore. Nikuwa mara? Uguwa nikuwa mara uga. Mare kila muru giri meno kwa higana. Wadudha maradhi na chio machakaya na kulea kuhuki. Ma MC mwale heroi doi hai. Nihiri kawa weke tete. Eni. Kulea hido. Kulea kemare teto huwai. Mara kwa muru giri gana ya icho. Mae mzee mari chakoe horo ba umaja marauga we atituthie tukauge ido itikagayo na uige wadu atitukere ado ido batikanyitane minister ocio ni athia kete amere ni genete muno uru mwanyu ba itu ni complete na gutiro rogera ado aya ndio ni ningi minister ogi nyumbe ngi kwa gukara ni yakobirirwo matiangi Nikuwa kagira maundu, ni ane ngeri lu. Awage maundu ma kugayania andu, gucabia rigati wa Gachagua, kugayania andu, kuhenia andu, gwika propaganda. No we rocio wo there is a waste of time. Andu aitu ni andu ogi. Muno. Na ni direti ira andu aitu ni kuhiga. Na kuona mbere. No go bishop wo you are correct. Andu aya ndi ogi muno. Ni gije ndio hauka na ajeji. Yeah? Ninyo mwajira Nye dile mwari wakwa Nye dikagere liya nyamu itakuwa gra Ate itakuwa tia Nye hauri hodi Na hauri kauma Nye dihete gitoka ya kwa getiyo Na mwudu watiye gitoka yake Nye nyu ninyo mwenye adikete wira Ukikaradia gitoka ya kutoku ni mtu wakutu mwega Ukikuwa wadiketu uochi meniri Gitoka yaku gikwire uma kihingo ine uthi riko ri gitoka ugika no karia gitoka yaku nie ngutura thikagiria gitoka yako ngutura ndimuthikagiria ura murauga na ni ura murauga niguo ndiugaga na riria mukanjira jejie gacenjia muthenya o ucio na ngai andeithie thikagiria andu na ngamaya gitio ngirikia njuge aria twithirikari ni turaingirire turaria turahuna tigai gutahikira andu Mwe kwa wawa wawo na hubira ke? Tronado na mafe. Namura mwana na makoni na mutige mwiteo na mwithunuro Adwaya niyo matu haire kura Leke tumarelie kahora na giteo Na tumenyi herie Todu niyo itoga shitu Na niyo matu haire wira Gekia, bishop ujuge Kahua ni turati idikire na president Na agrabu shokeria gado Madhire maituma kahua more than 6.9 billion More than itu ukuleke